ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ maũndũ. Indo ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoihũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai Mũnene wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoihũrage na ngoro horeri ici nyingĩ na ningĩ na ngoro iria iheraga nĩmũrũmagĩrĩra nĩgetha tũkĩona kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũgomanĩte ta ũmũthĩ tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩguo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maatho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩhamwe Ngai na ithatũ. Ithe nĩkĩwĩra mũno nĩ kũhĩtia njĩra yaku
rĩngĩ nĩ ihũmagĩrĩra ihoto. Jagathi kwĩnyitĩrĩra ĩnyitagĩrĩra ona tuoko, no nĩtũraga nyũmba cia athamaki. Idomo lipriakere kuma kunia Efeso chapter 4 umekabele gino umwele kunenda ipigi mano mtatomagate ngome yodo ushori nido ye johe tuone ulwa mwadani damu ina mukiaga na migire area ya ile na uhoro uria we mwetivo mwenye tie mono na muhoreire mukiririe na ningĩ mũkĩaranĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ mwĩkagĩre kĩo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho muohanĩtio na thayũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe o ta ũrĩa na inyuĩ mwĩtĩirwo mwariganĩrĩire kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩgemaine na gwĩtwo kwanyu nake Mwathani no ũmwe naguo wĩtĩkio o ũmwe nakuo kũbatithio o kũmwe nake Ngai no ũmwe nĩwe ithe wa andũ othe ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe no rĩrĩ o mũndũ witũ nĩaheirwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa agereirwo kĩheo nĩ Kristo nĩ ũndũ wa ũguo kuugĩtwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩetahire itaha na akĩhe andũ iheo rĩu-rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ ta cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩ ikũrũkĩte gũkũ thĩ ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nĩgetha aiyũre kũndũ guothe akĩheana ũmwe igũrũ amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii na angĩ ahunjia na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani nĩgetha andũ arĩa aamũre matuĩke aagĩrĩru kũna naguo wĩra wa gũtungatana ũrutagwo naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ iothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa gwĩtĩkĩra wĩtĩkio ũmwe ona kũmenya mũrũ wa Ngai na o mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo arĩwe ũiyũrĩte ũgima wothe nĩguo arĩwe ũiyũrĩte ũgima wothe ndamũrĩkĩre gũkinya hau. Thank you, Leader Rapui. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ
Tũrore mũtharaba wa Kristo na tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie Kathina na ikũmi nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mũnene wothe
Praise the worship team. Praise the worship team. Mole tureke. Turabashaka. Atoko namana iguru. Nigera tugosha mwagani. Tondũ nĩtũgĩũkire nĩgetha tũgoce. Kĩro cio gĩtũkire nĩgetha tũgoce. Tũkire nĩgetha tũgoce. Twarĩkia kũgoca nĩtũgũcoka tũhoerwo nĩ ũmwe wanyu a praise and worship Mary. Mwathani agocioka naga. Hallelujah, praise the Lord. Mwathani agocioka njethani ũcio nĩkorwo nĩ mũranyona ũroete guoko gwaku na igũrũ ũguo nĩgetha ũmũkĩre ũcio mũrigaine nake ũmũhe kaĩ 5 gathaka na ũmũgarĩrĩce nĩ ũndũ mũthaka. Hallelujah. Tũgũre Yesu tũiguo. Mama,
rĩtwa na tũthanganie rĩtwa rĩake tũmwĩre nĩ agĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũtiagĩte ũndũ tũngĩmwĩra nĩ wega nĩ kĩho kĩa muoyo ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkũiga ũrĩ matigari nginya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ tũrakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũiga ũrĩ Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhe mũthenya ũyũ Jehova Ngai thengio tũrarĩ na mũbango wega ũrĩa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ kwende guoko gwaku gũkorwo gũkinyĩte haha amũkĩra mũhoro ũcio baba witũ tondũ gũtirĩ ũndũ taguo tiga ware mwana wako kendo wena kwa shamba yakwa neshia hotie tiga wajarareyo nandera magũrũ-inĩ maku rũciinĩ rũrũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai.
we wambararĩtio igũrũ rĩa Ngai ciothe Mwathani Ngai. Ngai nĩ nyingĩ ihoyagwo na ikainamĩrĩrwo rĩera-inĩ Ngai. Ngai nĩ nyingĩ ithathayagio na ikainamĩrĩrwo rungu rwa iria Mwathani Ngai. Ona gũkũ mũhuro wa riũa Ngai nĩ nyingĩ ihoyagwo na ikainamĩrĩrwo Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma Ngai, we makĩria ma ũrĩa twanathoma Ngai wa igũrũ, we makĩria ma ũrĩa twanatarĩrio Baba mwega na mũthingu, we makĩria ma ũrĩa twanona Mwathani Ngai, igũrũ rĩa maũndũ mothe o ta ũrĩa twaiga wĩ Ngai Mwathani Ngai. Mwathani nĩ tũkũhĩtĩirie Mwathani na meciria maitũ Ngai, maitho maitũ, tũnua twitũ na moko maitũ na magũrũ maitũ nĩ tũkwĩhĩirie namo Ngai, na kwaria na gwĩka ona gwĩciria Ngai, ona gũthugunda no tũthugundĩte maũru Ngai, no Mwathani tha ciaku o ta ũrĩa ũtũthoma kiugo-inĩ gĩaku Ngai, cikoragwo irĩ njerũ oro rũciinĩ Mwathani Ngai. No nĩ tũgũkũhoya tũtikanamenyere tha ciaku Mwathani Ngai, no rĩrĩ Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtua matigario na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũkuĩtwo nĩ ngari iria ciũragaga arĩa angĩ Mwathani Ngai, twanarwara mĩrimũ ĩrĩa yũragaga arĩa angĩ Mwathani Ngai, no wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma Mwathani tũtũrwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ kuonania ndũrĩkanĩtie na ithuĩ Mwathani Ngai, ona mĩbango yaku igũrũ rĩa mĩoyo itũ Mwathani no mĩega Mwathani Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho Baba mwega wa matu-inĩ. Nĩ tũgũkũhoya ihoya rĩmwe o ta Daudi Mwathani Ngai, ona okorwo no gũtũingata ũthiũ-inĩ waku Ngai wa matu-inĩ, ndũkanareke tume nja-inĩ ciaku Mwathani Ngai. Nĩ tondũ kũndũ kũingĩ Mwathani kwĩna ũgwati Mwathani Ngai, nja wa ihingo ciaku Mwathani kwĩna mogwati maingĩ Mwathani Ngai. Nĩ tondũ Shaitani arorũrage na ngoro ĩrĩa egũtakũranga Mwathani Ngai. Twahoya Mwathani ndũgatũingate ũthiũ-inĩ waku Baba mwega wa matu-inĩ. Rĩu Mwathani nĩ tuoka mbere yaku Mwathani Ngai, tũkĩrehe bũrũri witũ na kũrĩ we Mwathani Ngai. Nĩ kũritũhire mũno Mwathani Ngai, ũrwaria kiugo kĩmwe Mwathani igũrũ wa ikonomĩ itũ tuone wega Mwathani Ngai. Ũrwaria kiugo kĩmwe tu Mwathani thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ũyũ tuone wega Mwathani Ngai. Nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩmwe gĩkĩrĩte ciugo ngiri iria twanaria Mwathani Ngai. Weta kiugo kĩmwe Mwathani na bũrũri witũ nĩ ũkũhona Mwathani Ngai. Weta kiugo kĩmwe Baba mwega tuone wega Mwathani wa matu-inĩ Mwathani Ngai. Nĩ twagwĩta Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani Ngai. Magongona mothe manarutwo marĩa mataimanĩte na kũrĩ we Baba rĩ, tuĩka wa kũmakanja Mwathani Ngai. Ciugo njũru cianagwetwo nĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte rĩ, ũratuĩka wa gũcigarũrania Baba wa matu-inĩ. Weta kiugo kĩmwe Mwathani tuone wega Mwathani. Nĩ twagwĩta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani Ngai. Mwathani nĩ twagwĩta thĩinĩ wa arĩa arwaru Mwathani Ngai. Gatagatĩ gaitũ kwĩna andũ marwarĩirwo Mwathani ona makarwara Mwathani Ngai. We nĩwe wahonagia cionje ithuĩ ona iturumu Mwathani Ngai, na hinya waku ũrĩ o naguo Mwathani Ngai. Tuĩka wa kũmahonia wĩgocithie nao Mwathani. Nĩ twagwĩta Mwathani Ngai, no tũtuona mũrimũ wa meciria ti mĩrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ Mwathani Ngai. Mwathani speak even into our mental health, oh God. Nĩ tondũ Mwathani ũrĩa kũraritũha noguo andũ aku mararwara nginya mĩrimũ ya meciria Mwathani Ngai. Ũgarĩke wega nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ wĩkaga Mwathani, nĩ ũgwĩka na nĩ wĩkĩte na no ũreka Mwathani Ngai. Nĩ twagũkaĩra Mwathani wa matu-inĩ, nĩ twagwĩta thĩinĩ wa makanitha mothe thĩinĩ wa thĩ Baba wa matu-inĩ, kũrĩa ũhoyagwo na manothingu Mwathani Ngai, kũrĩa andũ mamathagia ũthiũ waku Mwathani Ngai. Nĩ twagwĩta Mwathani thĩinĩ wa makanitha mothe Mwathani Ngai, kũrĩa tũcaragia ũthiũ waku na tũkawona Mwathani Ngai. Ona thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ twagwĩta Mwathani, thĩinĩ wa ndungata iria itũcambaga haha mbere rĩ, nĩ twagwĩta Mwathani wĩke ũndũ mwega Mwathani. Ona mĩciĩ ĩrĩa maimaga Mwathani rĩ, twaria thayũ Mwathani Ngai. Nĩ tondũ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa angĩ onao no makoraga Mwathani, na rĩngĩ makaritũhĩrwo mũno
Na nĩ wega inua moyo kwa Yesu Kristo twawega tũgeetĩkia na tũgacokia ngatho. Amen. Tukurehe icunjĩ citũ cia ikũmi na ngatho kũrĩ arĩa marĩ a gũkũ maramenya ũguo. Na tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo ihiga rĩa thenema nĩgetha tũcoke tũtonye gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Twĩna maũndũ maingĩ ũmũthĩ, mwĩtĩkĩre tũrehe icunjĩ citũ cia ikũmi na mĩhothi ya kwĩyendera, gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ngatho. Maũndũ macio mothe ihiga rĩa thenema reke tũrũgame na igũrũ. Thank you, people. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Wa kwani kwa mweki uyu
getha ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gũkũ Saints Lemuru makĩria ageni arĩa mangĩkorwo matũgeneire na toguo kwĩkwa gweta nĩ wa family ya Mũcori arĩa manjũrie nĩ mekwenda gũka ũmũthĩ na aratao gũcokia ngatho koguo inyuĩ inyuothe mũkĩte na ũndũ ũcio hamwe na Christian witũ wa kanitha ũyũ mũigue nĩ tũgũkena nĩ kũmuona mũkĩte koguo mũkĩte koguo nĩ gũkĩũria ageni acio arĩa othe marehete family ya Mũcori metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũma-appreciate wale ambao wote wameleta family kũrũgamani nĩgetha tũkĩone arĩa marehete family mũthenya wa ũmũthĩ o nĩkĩo ngwĩciria nĩo makĩrĩingĩ biũ ũmũthĩ. Can we appreciate them for ndarĩkia kuoguo nĩ ngũkĩũria he ũrorĩtwo nĩ kũgweta ciugo igĩrĩ ithatũ na nĩ ngwĩciria on behalf of the family the person given the responsibility ya gwĩka ũguo oke akĩgwete ciugo igĩrĩ ithatũ he rwĩmbo mũrĩina na nĩ mũrĩgera mweke wa gũcokia ngatho koguo njũrie ũrorĩte oge ciugo igĩrĩ agĩũke on behalf of the family. Mũcori miaka 86 alicoka akĩmũhurũkia mweri 14 mweri wa mũgwanja 2021 ani na miaka ĩrĩ actually kũrarĩ Thursday ĩrathirire na tũkĩona tũtigũta gũka kanitha na Archdeacon ndege gũtũthikĩria tũke mũthenya wa ũmũthĩ no twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tucoke turirikane Dr. Mũcori ũrĩa watũrerire ũrĩa watũheaga gĩa kũrĩa agĩtũthomithia onake tũkamũcokeria ngatho na kũmũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Tiuma na maũndũ maingĩ Archdeacon Mũciani gwĩtĩkĩra tũcokie ngatho tũheo kanyamũ tũgũcokeria ngatho nĩgetha tume haha oro rĩmwe na nĩngwendete Mr. Wanjui. Are you there? Mr. Wanjui? Joe Wanjui. Are you there? Joe Wanjui. Okay. Bwana Kuru kule. Bwana kule. Bwana kule. Mwana wa daktari wa Mkuru mulimo noyo niyo mkuru no tumwite mwana wa daktari tondu daktari na papa wao ni niwe mwana ule wako mkuu wĩ gũkũ acio angĩ mekona mũrimũ aya twĩciria ciana iria ta daktari baba moke tucokie ngatho arĩa metaga ciana cia ndagĩtarĩ arĩa me gũkũ tucokie ngatho marũmĩrĩrwo nĩ arĩa mareta ndagĩtarĩ mama na arĩa mareta ndagĩtarĩ guka sorry ya family ĩyo ciana cia ndagĩtarĩ arĩa mareta ndagĩtarĩ mama marũmĩrĩre na arĩa mareta ndagĩtarĩ guka
brothers and sisters in laws ya Kalikale, karibuni. Yeso
members nigetha ũkĩrehe matega macio haha andũ angĩ weterere ũkũrehaga nĩ marĩkire rĩu gĩũke na indo icio haha Wanjoroge ũke na indo icio na family arĩa othe magwĩkĩrĩria ũke na wamĩgĩa kũhoe basi nje hapa ni Wanjoroge na family akwĩcio family na nĩkĩĩ andũ mekwo mataraumĩra na ihenya nĩ mũgĩũkire na mũgĩũkire nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũririkana na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa ndagĩtarĩ Mũcori wake mũciĩ kanitha-inĩ ona ũkũrũmĩrĩire mabani na Wanjoroge your family, those who feel they belong and you wish to come here, basi mje ili kufanya hivyo. Yesu ndakwamũkĩra na wewe gĩthima kĩa muoyo wakwa heruka thĩinĩ wakwa katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunainua jina lako na tunasema ni asante Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya familia ya Dr. Muchori na tunakumbuka kazi aliyofanya kwa kujitolea Bwana, akishughulikia binadamu ili Bwana wakaweze kuwa na afya, wakaweze kuwa na furaha, wakaweze kuwa na amani Baba Mfalme miilini mwao. Na tunakushukuru kwa sababu wakati ulifika ukamuita ukampumzisha mahali pema peponi Bwana. Tunasema ni asante. Familia imekuja hekaluni mwako na sasa hivi Bwana wamepiga magoti hapa, wengine wanatazama mtandaoni ili kukuambia ni asante kwa sababu Baba Mfalme ya ile kazi Dr. Muchori aliyofanya ulimwenguni huu na hasa kwa kanisa letu la All Saints Bwana. We give you all the glory and the honor, O Lord. Kwa hivyo Baba Mfalme, wanapoendelea na maisha yao bila Dr. Muchori, tunawaombea amani kutokako kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea umoja kutokako kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea Bwana kushikana mikono kama familia ya Dr. Muchori katika jina la Yesu Kristo. Ili Baba uishie milele, furaha ikaweze kuwa ni tele mioyoni mwao. Wakaweze kuwa kila wakati Bwana akikutana kama familia wanakukumbuka na wanakumbuka kuambia ni asante kwa sababu uliwapea yeye na ukamuita, na hao wataendelea na maisha na hakika wataendelea kukukumbuka milele na milele. Uwabariki Bwana wanapopiga magoti mahali hapa na wengine wakiwa mbali. Yesu Kristo tunakuomba ubariki kila mmoja wao. Usikie maombi yao Bwana, yale ambayo wako nayo mioyoni mwao, yale wakati mwingine huenda ikawa hawajatamka Bwana, lakini wewe yote maana unatazama mioyo yetu unayajua Bwana. Uwashughulikie katika jina la Yesu Kristo, ili kusiwe na yoyote ambaye Baba Mwenyezi Mungu yaweza kusema ya kwamba hakuona kukushughulikia baada ya kifo cha baba yao, baba ya kifo cha mume wao Bwana. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, give them that which, O Heavenly Father, they are looking up to and they are waiting for you, Lord God, to continue to give them that peace, that strength to live without Dr. Muchori. Twasema ni asante Bwana, na tunashukuru kwa sababu umewawezesha kukuja hapa kama familia pamoja Bwana, ili wakaweze kukuambia ni asante. Endelea kuwaongoza na uendelee kuwaonekania, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani thank you muno ni tondu we niwe uheanaga andu magakorwo marĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku, ũrĩa waheanĩte ndagĩtarĩ ũrutĩtĩra mĩaka mĩingĩ, warutĩra mĩaka mĩingĩ agĩcoka akĩhurũka Mwathani. Nĩ mĩaka almost ĩrĩ ĩrĩkĩtie gũthira maitha wa mwĩtĩkia kĩhurũko-inĩ gĩaku, na famĩlĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na moritũ maingĩ marĩa matigĩrĩra Mwathani, na tondu tũcokagĩrĩria andũ aku magoka kĩgongona-inĩ gĩaku, toguo nyina wa Njoroge arĩa maroni nĩ megũka mũthenya wa ũmũthĩ magĩetu na mweke wa mũmwĩta na gũkũria ũmonie njĩra na ũrĩa megũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, ona ndagĩtarĩ ũcio wamarehete hamwe atarĩ ho. Rĩu Mwathani thengiũ tondũ wa matega maya marutwo nĩ nyina wa Njoroge hamwe na andũ a famĩlĩ na arata marĩ makũririkana ũtungata ũcio wa ndungata yaku,
ukioya indo ici ciarutwo nĩ andũ a Mwathani ũciamũre na ũcitherie na nĩgetha mĩtera waku Ngai. Nawe Mwathani gũkagĩra andũ aku ũke kũrĩ bamĩrĩ ĩno ũhonie ngoro ciao na meciria mao na ũmarũgamie wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Thank you muno. You may take your seats. Asanteni sana for finding time to come as a family to give thanks to God. Tondũ kũrĩ na gĩkunyũ cokeria Ngai ngatho ona kwa ikanyo gũgaikarire Ngai no Ngai maũndũ-inĩ mothe. Once again, thank you and may God bless you people. Thank you, Stephen. Kahinda gaka rĩu tũgwĩthaganaga leo nĩ mahinda ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Wakati umefika wa kusikiza neno la Mungu, na nĩngũmũhoya mũtikae kũgĩa na kwaganga kũingĩ iwe no makindĩrie rĩu tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩa ũguo kũrĩa mũndũ ũratanuka atige gũtanuka tondũ kĩmwe gĩacio gĩtithĩ. Ũngĩtanuka kiugo kĩa Ngai ũtanuke indo icio ũrarĩa. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai tũkĩigua kiugo kĩa Ngai gũtirĩ kuuma okorwo nĩ kuuma rĩu uume rĩu gũtirĩ kuuma rĩu kũigua kiugo kĩa Ngai no ũcio nĩguo mũtugo wa kanitha. Kiugo kĩa Ngai tũkũreherwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Oli mwarimũ gwĩtigĩre kũigua mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũgeni witũ nĩgetha ũtwĩrĩre Mwathani ekwenda tũigue. Na nĩgetha tũigue tũkũina rwĩmbo andũ arĩa mwendete Jesũ hunjiai ũhonokio. nigetha o mũndũ ũrĩa ehete Mwathani ũmũhe gũkirĩrĩria ũmũhingũre matũ make Mwathani ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩguo aigue kĩrĩa gĩtũmire kiugo kĩrĩa gĩtũmire
wĩtagwo Lingina Wanjũgũ. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩ leader thĩinĩ wa kanitha wa ũyũ witũ wa Osins. Mathaa nĩ makiagu tondũ tũrete thaa thita na nuthu, na nĩngũhoya Ngai nĩgetha tũhote kũheana message yake ona kahinda kanini nĩgetha ithuothe tũtuĩke a kũrathimwo. Ithoma rĩrĩa tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ riumire he rĩmwe rĩkumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo na he rĩngĩ rĩkumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Ndĩrenda mũno gũthikĩrĩria kũhũthĩra kĩrĩa riuma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, na nyambe ndĩũrie kana ndĩmũrie oro na ithuĩ twĩũrie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire thimo rĩa thimo Proverbs rĩkĩrwo thĩinĩ wa Bible. Na njĩra tũkũmĩona thĩinĩ wa thimo mũrango wa mbere kuma mũhari wa mbere kĩngĩ mũthomere nĩgetha mũmenye kĩrĩa kĩratũma tũheo thimo ici twĩ nacio. Ici nĩ thimo cia Suleimani mũrũ wa Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ cia gũtũma rĩu mũthikĩrĩrie gĩtũmi kĩa thimo, nĩ cia gũtũma mũndũ emenyere ũũgĩ ũrĩa wa ma na atarĩke na ahote gũkũranaga ndeto iria ciumanĩte na mbugũĩro ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ, na atarĩke ũhoro-inĩ wa ũgerekereri wa maũndũ ũcio nĩ wa gatatũ, akĩgĩe na mĩthiĩre ya ũthingu na ya kĩhoto o ĩrĩa mĩrũngĩrĩru na kana na nĩ cia gũtũma arĩa matarĩ kaũgĩ magĩe na wara mwega na mũndũ ũyũ nĩ wa gatatũ, na mũndũ mwanake agĩe na ũmenyi ona ũgereri, mũndũ ũrĩa mũũgĩ onake acigue ongerereke wĩruti, ũrĩa mũtaũku akĩrĩkie kũgĩa na wĩtari ũrĩa mũgima. Ningĩ nĩ cia gũtũma mũndũ ahotage kũigua thimo ona ngerekano, ataũkagĩrwo nĩ mohoro ma andũ arĩa othe ona miugĩre yao ĩrĩa miumbĩke. Icio nĩcio itũmi iria itũmĩte tũkorwo twĩna ibuku rĩa thimo, na nĩ cia gũtuongerera ũũgĩ, nĩ cia gũtũteithia understand kana kũmenya maũndũ marĩa mahithe, maũndũ marĩa Ngai angĩkorwo akĩenda gũtũthomithia. Ithuĩ Agĩkũyũ na ithuĩ Africans nĩ nyonaga twarĩ ũndũ ũngĩ mũno, tondũ maũndũ maingĩ mũno na mũndũ ndatindaga akĩheo ndeto na kanua, ndatindaga akĩĩrwo ũndũ, he thimo ciahũthagĩrwo. Ũngĩona mũndũ rĩngĩ nĩ araria na njĩra ĩtarĩ njega arĩ ũrĩa eragwo, gathimo kanini ũguo akamenya ũrĩa erĩ. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, harĩ thimo ĩrĩa mũthuri ũcio mũkũrũ kana mũtumia ũcio mũkũrũ wamuona agĩthiĩ nayo amwĩraga akamwĩra ona na amwĩra ũndũ ũcio, thimo ĩyo ĩkamũtara ĩkamuonia atĩrĩrĩ, ũrerwo hau ndũgũthiaga wega tiga gũkinyĩra njĩra ĩyo. Ti maũndũ mothe meragwo pa kũrĩa rĩu twaragio ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Bible nĩ tũhetwo thimo ta icio iria Ngai ahũthĩraga gũtũtara nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgũkĩrwo nĩ kiugo gĩake. Ũmũthĩ tũgũthomaga tũthomire thĩinĩ wa mũrango wa 30, hĩndĩ ĩrĩa tũthomire ũhoro wa indo inya nyinyi gũkũ thĩ, nacio nĩ njũru mũno. Nĩguo ibuku rĩrĩ rĩroiga thigiriri, twambe twĩcirie ũhoro wa indo ici, harĩ thigiriri, nĩ harĩ ikami, nĩ harĩ ngigĩ na nĩ harĩ njagathi. Ndĩreũragia rĩrĩa Archdeacon ndĩrengio mũno ndĩkĩrĩtie ndũgame haha, na mũthenya ũrĩa Archdeacon ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ hingũraga ũmũthĩ, na Ngai agĩstressera tũkiuga kiugo kĩrĩa kwenda tũciendaine. Nĩ ndeyũririe kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩ tũnyamũ-inĩ tũu tũngĩtũma tũingĩre nginya Bible-inĩ? Nĩkĩ kĩ thĩinĩ wakĩo? Ũngĩciria ũhoro wa thigiriri na ngigĩ-rĩ, ngigĩ nĩ ta ihana ta ndani. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wakĩo kĩngĩtũma ciingĩre thĩinĩ wa Bible? Rĩu nĩ ndĩrekaga ka research kanini, na ũndũ ũmwe ndĩronire nĩ atĩ thigiriri thĩinĩ wa andũ arĩa moĩ magĩkaga research nĩ athomaga ibuku rĩtagwo Marine Environmental Journal, atĩ thigiriri yũĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ thigiriri citũũraga i hamwe, thigiriri ciikaragia iki, cikaraga thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga colony, na nĩ njũĩ na nĩ mũĩ atĩ ona mũndũ wa for example rĩu ndĩrani ũhoro wa thigiriri, no thĩinĩ wa Bible ya Gĩkũyũ ya Gĩthũngũ yugaga ant. Koguo ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa mũthũa, ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa tũthigiriri na tũindo tũu tuothe. Ciikuo mĩthemba mĩingĩ mũno, tondũ makĩria ma 150, tũthigiriri, thuraku, gĩthũa, ciothe icio nĩ tũrari ũhoro wacio. Cikaraga irĩ hamwe,
na ũngĩrora wega ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ nĩ ũkuona nginya tũrima twĩho twenjagwo nĩ gĩthũa kena gatĩri gaikĩtio kaũndũ keho na karima na rĩmwe ona nyoka nĩ cingĩraga kuo nĩ gĩikara thĩinĩ wa marima mau no ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nyũmba ya thigiriri ya mũthũa etc. Na rĩrĩ nyamũ ici cikaraga irĩ hamwe koguo irĩ na ũũgĩ mahetwo nĩ Ngai. Rĩrĩa rĩci ũhoro wa gathigiriri ka kamũthũa ũngĩrora kaigana ũguo ũngĩciria tombo wa kanyamũ kau ũigana atĩa angĩkorwo gathigiriri kaigana ũguo wandũ kuonaga nĩ tombo wako ũigana atĩa na gakaingĩra Bible-inĩ nĩ kanyamũ kogĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Number one, nĩ ũndũ nĩ cikaranagia hamwe na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho inyitanaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ nyingĩ igekĩrana ũrugarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thĩinĩ wacio ona itarĩ na ũũgĩ ta ũrĩa ithuĩ tũreĩra tũrĩ naguo nĩ imenyaga atĩ rĩrĩa ciikaranĩire hamwe hau nĩho irutaga hinya wacio na hau nĩho irutaga gũthiĩ na mbere kwao. Thĩinĩ wa kanyũmba kau thigiriri mũthũa kĩndĩ arĩ ũhoro wacio ciothe nĩ ikoragwo na kĩndũ kĩmwe cikoragwo na bata nakĩo mũno na nĩ kwini ĩrĩa twĩtaga kwini ya mũthũa kana kwini ya gĩthũa. Na niĩ nĩ njũĩ twanekora tũkĩenja inyuma rĩrĩa tũrute kwini okorwo nĩenda kũnina gĩthũa gwaku tondũ rĩmwe nĩ cingĩraga na igatiria gũthũkia mbaũ ona iria twakĩte nacio nyũmba citũ tũgekĩraga ndawa. Koguo nĩ tũthiaga tũkenja tondũ ikoragwo na maũndũ nĩ igayanĩte mawĩra. Kĩndũ kĩmwe ikoragwo na bata nakĩo nĩyo kwini. Kwini nĩyo mũnene wao. Kwini nĩyo ĩrekagia matumbĩ. Kwini nĩyo mĩkaga sure atĩ rũrĩrĩ rwa mũthũa ũcio nĩ wathiĩ na mbere. Thutha wake nĩ harĩ njamba, mĩthũa kana thigiriri cia njamba. Thigiriri ici cia njamba, mĩthũa ya njamba rĩu ndĩacita ciothe ants ĩrĩ wĩra ũmwe tu, yaciarĩtwo wĩra ũmwe tu na wĩra wayo nĩ ũmwe atĩ kwini rĩrĩa yarĩkia kũrekia matumbĩ icio nĩcio ciheaga itumbĩ rĩu njamba. Wona yarĩkia gwĩka ũguo ĩgakua ndĩrĩ wĩra ũngĩ thĩ ĩno. They mate with the queen and once she has laid the eggs inakufa. Harĩ andũ angĩ makoragwo ho me bata mũno na nĩo aya females mwena wa atumia. Icio rĩ itirekagia matumbĩ koguo nĩ thaka no nĩcio irutaga wĩra ũrĩa mũnene tondũ thĩinĩ wacio nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo the worker na nĩcio cirutaga wĩra mũingĩ mũno wa gwetha irio wa kũmĩkia atĩ tũtũ tũu twarekio nĩ twarogwo wega wa kũmĩkia atĩ gĩtara kĩu gĩtikaga irio. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo soldier ants. Ũngĩkorwo nĩ wathiĩ ũgathiĩ ũgakinya kana ũkaingĩra handũ hena thuraku icio ikũrũmaga nginya ũkaigua okorwo nĩ nguo rĩrĩa wakorwo hakuhĩ ũrute nguo tondũ nĩcio kwambata mũno na kĩrĩa na nguo mbere ikũrũme. Ĩyo nĩ female ĩkoragwo ya mũtumia ĩyo na ĩkoragwo na magego mathondeketwo ũndũ ya kũrũma nĩ kumĩria wehere hau irĩ. Tũthigiriri tũu na tũ ants na mũthemba ũcio ciothe nĩ muona atĩ nĩ cigayanĩtie mawĩra-inĩ mao. Nĩ muona atĩ o mũndũ arĩ na wĩra wake. Aya a female aya ngarĩ me wĩra mũnene tondũ matigurũkaga. Mathiaga gwetha irio makarehe. Ũngĩtiga gwaku nyũmba ũmũthĩ cukari ũgwĩte kana irio kana tũmĩgate tũgwĩte nĩ wega mũno gũkora thigiriri Kenya na nĩkĩo na tũcihandaga na tũgacieheria. Cikuaga igathiĩ gũtwara itara-inĩ ciacio. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ciĩtanaga kamwe kangĩona tondũ ũgũkĩona gathigiriri kamwe kana kamũthũa kamwe kana whatever ũgĩikara kahinda kanini mũno ũkuona nyingĩ nĩ ciũkire cimenyire atĩa nĩ ciĩtanagĩra harĩa ciona irio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa ũrĩa ndĩrona arĩ wara ũrĩa ũratũma mamenywo Bible-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ metanaga kamũrigo kangĩmĩritũhĩra. Ithuĩ nĩ tuonaga tũrĩ othe na tũrĩ na hinya no thigiriri na ants nĩ ikuaga maita merĩ ũritũ wayo. Ndĩrenda wĩũrie we wĩna kiro cigana niĩ mũtikanjũrie ciakwa tondũ nĩ nyingĩ biũ no mũndũ we wĩna kiro cigana wĩna 90 ta hũra maita na igĩrĩ. Okorwo wĩna kiro 80 nĩ maita na igĩrĩ no 160. Koguo nĩ ta ngũnia ng'ima ya mbembe tondũ nĩ ya kiro 90 ũcoke wongerere kiro ingĩ hakuhĩ ngũnia igĩrĩ no ũhote gũkwenderia ngũnia igĩrĩ kana ngũnia ĩmwe na nuthu ya mbembe ndũngĩhota. Ta wĩcirie atĩ gathigiriri kau nĩ gakuaga maita merĩ mũritũ wako. Na kĩndũ kĩu kĩngĩritũha makĩria getagwo ũngĩ. Ũngĩtũrora tũgĩthiĩ nĩguo ndĩronaga nyamũ-inĩ ĩno tondũ ndĩronire nginya ndĩrona tũbidiũ tũrarĩ hau. Ndĩrona ũmbi wa Ngai ũrĩa ũrĩ wa magegania getaga kangĩ magakuanĩra magatwara gĩtara-inĩ. Tũreruta atĩa na tũnyamũ tũtũ?
Number one, ni ũhoro wa kũnyitanĩra ithuĩ tũrĩ andũ. Twanjĩrĩrie na mĩciĩ itũ kũrĩa Ngai atũmbire itũiga. Tũnyitanagĩre mĩciĩ-inĩ ĩyo itũ. Thengiũ mũno baba family ya Ndagĩtarĩ Muchoma nĩ ũndũ wa kũmwaturia mbica njega. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũkĩte haha mũgetana cousins, cũcũ, arĩa mamwĩtaga guka, arĩa muoka haha mũnyitanĩte. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩa family-inĩ citũ-rĩ, ũguo nĩguo tũnyitanaga, na niĩ ndĩroria kila mũndũ ona niĩ ndĩrĩ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, ũngĩigua mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ena ũndũ-rĩ, nĩ ũthiaga. Ũthũ ũrĩa ũkoragwo family-inĩ citũ rĩmwe nĩ mũũru gũkĩra ũthũ ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ gaitũ na andũ arĩa angĩ. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũreke caitani ũndũ-rĩ. Ũgakoraga atĩ he mũndũ ũtangĩteithia mwana wa mwarĩ wa nyina, atĩ ona angĩigua wĩra ũgĩtanĩrwo handũ, ndangĩra mwana wa mwarĩ wa nyina kana ũcio wao, rehe maratathi maku haha he handũ ũngĩteithĩkĩra. Reke ithuĩ tuĩke ta thigiriri ici iria imenyaga atĩ niĩ haha nĩ ndona hena irio, reke njĩte thigiriri ingĩ ciothe. Haha niĩ nĩ ndona hena irio na ndirahota ndĩ nyiki, reke tũkuane na gathigiriri kangĩ. Tũtige kwĩyenda, tũtige ũmũndũ ũcio, tũtuĩke andũ a kũnyitanĩra. Tũke kanitha-inĩ itũ. Kanitha-inĩ itũ kũrĩa tũkaga gũcaria hinya wa o mũthenya. Tondũ mũndũ eherete thĩinĩ wa kanitha nĩ maũndũ maingĩ mũno moraga. Tũgakorwo nĩ tũheagwo cero, tũgakorwo nĩ tũheagwo mawĩra maingĩ gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũmarutaga na kĩo ta thigiriri ici. Archdeacon nĩ mathondeka mena pastoral group yake maũndũ marĩa marenda gwĩka. Nĩ tũmanyitaga moko kana atigagwo na program yake. Ta rĩu ũguo tũgĩthomerwo notices, njiguire maũndũ marĩa mabangĩte na ũrĩa me mega. Ma hymns na kĩaga Sundays cia maũndũ maingĩ matiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa twerwo atĩ kwĩna kiumia kwa ũndũ mũna-rĩ, we nĩ wĩrutagĩra. Inyuĩ mũrĩ a kanitha ũyũ witũ, tũkoretwo tũkĩrwo maita maingĩ, tũtware marĩtwa ma andũ arĩa mangĩthoma, andũ arĩa mangĩhunjia, andũ arĩa mangĩtongoria. We nĩ ũrĩ wetĩkĩra kwĩneana. Tondũ ũguo mathiaga magĩthoma o Sunday, nĩ kũmaanisha matirĩ kuona marĩtwa mao. Nĩ atĩa? Nĩkĩ kĩu wĩnakĩo ũtaheirwo? Nĩ mũgambo wa kũina, nĩ mũgambo wa kwaria ũgĩthomera andũ. Kĩheo kĩu waheirwo ndwaheirwo kĩrĩ gĩaku, waheirwo kĩrĩ gĩa gũciara andũ. Na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩikara rũhĩ rũtambũrũkĩte ũũ, nĩgetha kĩrĩa Ngai ekĩra haha tũtige gũkumba ciĩgiĩ gũtuĩkana tũrĩ ngundi njirũ, tũgaikara ũguo. Kĩrĩa Ngai atũhe gĩkoima akarathima andũ angĩ, na akĩamona gwa kuongerera irathimo iria tũrĩhũthĩraga kũrathima nyũmba ya Mwathani. Waikara na kĩheo gĩaku nĩ wega gĩkire no gĩakinya hau, tondũ Ngai ndatũmbĩte tũikaragie o toguo tũrona na indo iria ũmbĩte inyuĩca. Nĩndĩrenda gwĩciria ũhoro wa tũthigiriri tũtũ rĩngĩ, ningĩ ngĩciria ũhoro wa ũrĩa tũciaragĩrwo. Tũtihetwo indo ciganaine. Kũrĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ gũkĩra rĩngĩ. Tũtũraga na programs haha tugaga ciana citũ imwe nĩ irĩkĩrwo mathukuru. Ona nĩ tũtige kũrehe kanitha-inĩ. Ũcio mũikaranagia nake, mwana wake nĩ mũingate thukuru. Athiaga harĩa ha MP agĩetha kabasari na nĩ mwĩgũkirũrĩte harĩa gũcia basari. Nĩ ũrĩa maũndũ mahanĩte. Na wĩna mbia itaramenyekana kũrĩa irĩ. Nĩkĩ ngũrie kĩũria, ũrathiĩ kũrĩa icio? Mũthenya ũrĩa ũngĩhinga rĩu ritho, kũrĩa igũrũ gũtirĩ kĩndũ ũgakua. Tondũ kũrĩa igũrũ ciringi ya Kenya ona ndora ya Amerika ndĩrĩ kũndũ ĩgathiĩ. Ĩrekĩre hinya mũno. Kũrĩa igũrũ twĩragwo ona barabara-rĩ ciakĩtwo na mbaũ. Koguo mbeca citũ cia gũkũ thĩ they are useless. Rekei tũigĩrĩre indo iria cirĩ cia bata. Na indo iria cirĩ cia bata tũgũcio tũkahingie kiugo kĩa Mwathani. Na kiugo kĩa Mwathani kĩmwe kĩnene mũno nĩ kũnyitanĩra na gũteithia cio marĩ na thĩna. Atĩ mũndũ ũcio akuona akona Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Kristo atũrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 9 kamũgari-kaina. Rekei tũrutage wĩra tondũ ũtukũ nĩũroka hĩndĩ ya mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Nĩ tũrutaga mawĩra na rĩu niĩ ndĩ mwarimũ, mũndũ wendetwo mwarimũ, na ndigĩthiĩ handũ hanini mũno niĩ nditarĩ. Thomithĩtie mĩaka, ngathomithia mĩaka, ndĩramĩtarire ndĩrĩkwa na kweli nĩ thomithĩtie ihinda inene. Mĩaka 20 mĩaka 20 nĩkĩ ndĩigĩire nĩgetha rĩrĩa ngoimĩra-rĩ ngakorwo ngĩhota kwĩrũgamĩrĩra. We-rĩ wandĩkĩtwo factory, wandĩkĩtwo mũgũnda fulani, nĩkĩ wĩigĩire nĩgetha rĩrĩa ũkoimĩra ũgakorwo na kĩndũ gĩa kũigana.
kana ningĩ na agakoragwo wĩra wakwa nĩ gũikara hau nja ngĩteta ngiuga ciana ici ndacirĩire gĩcinomithera gũtirĩ kĩndũ matu na hĩndĩ ĩyo mariko ĩirwo nĩ maũndũ mao na thigiri ici nĩ kũnyagwo rekei twĩigĩre ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota nĩgetha ciana citũ cioka gũtũteithia-rĩ igakorwo nĩ kuoka noguo nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna nĩ amu Kristo oigire atĩrĩrĩ atĩ mĩgũnda-rĩ ĩrĩ na magetha maingĩ no andũ a kũruta wĩra wa kũrehe magetha. The fields are heavy with produce but the harvesters of the workers are few. Wĩikarire benji ĩyo wĩikarire gĩtĩ gĩaku no rĩu ũkiuge kũu nĩ kiuga twara mbere ya Ngai na ndĩkũririkanie kiugo ũndũ ũmwe atĩ Ngai-rĩ oigaga wega na twĩragwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ ithuĩ tũikaraga na wona twaikara twatũra thĩ twakua tũgathiĩ kũnjanja hatirĩ ũndũ ũngĩ ruta wĩra wa Mwathani gũtanatuka hĩndĩ ĩrĩa ũrĩaga hinya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩaga ũrĩhota gũkorwo ndũngĩhota gwĩthomera atĩ there is nothing you can do na nĩ tũrona aciari aitũ niĩ ta mami akoretwo mũndũ niĩ mami rĩmwe ndamũraga ngona ta atarĩ nomo tondũ arĩ mwarimũ nĩ araima warimũ-inĩ ena ng'ombe arakama arĩ na ngũkũ ciake akoragwo nacio mĩgũnda ya mami nĩyo yakoragwo ya mbere kũgĩa na irio oimaga agoka kũhanda na kũruta mawĩra marĩa mangĩ ũmũthĩ ũyũ-rĩ ena ageni-rĩ nĩ ithuĩ tagatũthiĩ tũmũrutĩre mũndũ ũcio tũkamũrugĩra tũkamũtiga twamũthambĩria indo ndarĩ areremererwo no nĩ mwĩrĩ wake ũrĩrathi ona wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tene ndenda kũrũgama handũ ta haha-rĩ ngaga kũrũgama tondũ ona ndirathoma mathomo maya hakiri nĩ igĩaga slow down work for the Lord for the night cometh when you cannot remember na ũguo tũririkanaga hingo ciothe atĩ twoima gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgatwara igũrũ tiga arĩa warĩire kiugo na magĩka na rĩu koguo-rĩ ndehe na nyingĩrie theme itũ ya mweri ũyũ theme itũ ya mweri ũyũ ĩrĩa tũhetwo nĩ diocese nĩ ya gũtĩĩa arĩa ndungata cia kĩgongona the altar servants niĩ ndĩrenda gwĩciria ũhoro wao arĩa aya maitĩrĩirio maguta arĩa matũraga kũrũgama-ina igũrũ ndĩmũhe kĩrathimo na ona kana nĩ president kana nũ ithuĩ othe tũtirũgamaga tũkaheo kĩrathimo acio nĩo ndĩraria ũhoro wao arĩa mathiaga mbere ya Ngai mũrĩ witũ na mahoya magĩtũthaithanagĩrĩra rĩngĩ nĩ ũremi witũ arĩa matatũkũmaga kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra ũngĩrega gwĩka ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũkũmagwo na ũkandĩkĩrwo marũa arĩa matatũkũmaga nĩ gũtũthaitha matũthaithaga o ta mũrĩithi mwega arĩa makoragwo makĩhũgia maitho mao nĩgetha maigua atĩ burari ta rĩu niĩ ingĩgĩikara mĩeri ĩtatũ itarĩ ndoka kanitha no ndĩciria atĩ ndikũnia gũka kũmenya nĩkĩo ndathire acio nĩo tũraria ũhoro wao ũrĩa mekeretwo mũthĩgi nĩ Mwathani atuĩke cebandi witũ kanitha-inĩ wa Anglikana tũrĩ na the house of bishops, the house of clergy and the house of the laity ithuĩ tũrĩ laity ithuĩ tũrĩ andũ a kawaida keitwara tũrari ũhoro wa the house of bishops tũrari ũhoro wa the house of clergy nĩ arĩa tũmekagĩra nĩgetha tũkamahũthĩria mũrigo wao menda tũrute wĩra ũyũ tũrutaga gũkũ-rĩ nĩ tũũrutaga kana tũmagiaga nginya magathiaga mbere ya Ngai manogete nĩ tũhoragĩra atumia ao na ciana ciao nĩgetha makahota kuma mĩciĩ ĩna thayũ ndiũĩ kana rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ kwanja ya thirikari ũgakora nurse ũkumĩte gwake arakarĩte okorwo wĩ mũrutwo ũgathiĩ ũgakora mwarimũ ũkumĩte gwake agũthĩtwo ikobi ciana kĩrathi mũthenya ũcio itingĩthoma nĩ ũrega gũtinda makĩhanithio ũguo no taguo nao mahana tondũ nĩ andũ no kũrĩa Ngai amahete wĩtũ wa bata tũkahoyagĩra atumia ao tũkahoyagĩra mĩciĩ yao makoimaga marĩ na thayũ tũkamahoyagĩra ona wene nĩgetha Ngai akamaheaga thayũ magĩtũhoera magatuĩkaga andũ a gũtũtwara mbere ya Ngai atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndakũraga-rĩ tondũ wa Ngai ndonaga andũ na mami na mai acio othe nĩ makuaga ciondo magatwara mbere kũrĩa mami na mangĩririkana ihinda ta rĩu hĩndĩ twathiaga andũ mathiaga kanitha-inĩ matwarĩte irio iria ciumĩte kwao mĩgũnda hĩndĩ andũ makuaga marigũ marĩa maumĩte kwao mĩgũnda mũndũ ũrakama agakua iria riumĩte gwake ng'ombe-inĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ twanakorwo kanitha-inĩ witũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ta ĩyo niĩ nĩ njũĩ kũrĩ hĩndĩ twakoragwo na ihinda ta rĩu twatwara indo iria twĩ nacio angĩkorwo wĩna indo-rĩ rehe kanitha-inĩ angĩkorwo Ngai nĩagũteithĩtie na mbeca-rĩ to ũkĩmwĩre ndakũgũrĩra cai mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wewe wa gĩthemba gĩaku nĩ marĩhagwo mĩcara mothe nĩakũrathimĩrĩirie na nawe no at least mũhore
nigetha Ngai amũmĩrĩrie. Ũguo nĩ ingĩenda kuona ũrĩa tũngĩnyitanĩra ta thigiriri na indo ici, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Malaki, thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mũrango wa 2 kamũhari ka 7, tondũ mĩromo ya mũthĩnjĩri-Ngai yagĩrĩirwo nĩ gũtũũria ũũgĩ, nao andũ magĩrĩirwo nĩ gũcaria ũrutani kuuma kanua gake, tondũ nĩwe mũtũmwo wa Jehova mwene hinya wothe. Ũcio nĩwe Kristo ũrĩa tũraria wake. Na rĩrĩa tweciria ũhoro wa wĩra witũ ithuĩ tũrĩ athuri kanitha-inĩ, ũkamaheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Taranda yaku-rĩ, ũkamĩhũthĩraga na ũkamĩonjorithia ũrĩa yagĩrĩire, nĩgetha Ngai witũ arĩ wa gũtũrathima. Kanyamũ kau gagĩtũheirwo ũhoro wako nĩ gaka karetwo ikami, na nĩko ndĩrarorire ndĩrona kahana kakĩrĩa gathungura, gathungura kanene, ona ti kanene mũno, kena kiro ta 2, na karĩa kanene mũno gakĩrĩa kiro ta 5. Yaranire thĩinĩ wa magazine ĩtagwo Event Nature Newsletter atĩ tũnyamũ tũtũ-rĩ tũikaranagia hamwe na tũikaraga kũndũ kũrĩ mahiga. Twendaga kũndũ kũrĩ ũrugarĩ tondũ tũtiendaga heho oro na hanini, nĩtũrĩũĩ. Koguo tũikaranagia tũrĩ hamwe nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩkaheana ũrugarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga nĩ atĩ tũtirĩ hinya, tũtirĩ ndwara cia kũrũa, tũtirĩ magego ma kũrũma thũ, tũtirĩ ihenya rĩa gũteng'era, na nĩ tũrĩagwo nĩ indo ta hiti na magogo maya makoragwo gũkũ igũrũ. Koguo ũrĩa twĩkaga twĩna ũũgĩ, na nĩkĩo tũirwo nĩ ibuku rĩrĩ atĩ twĩ ũũgĩ wa tuonia. Tuikaraga kũrĩa kũrĩ mahiga. Mĩatũka-inĩ ĩyo ya mahiga-rĩ nĩkuo tũikaraga mĩciĩ yao. Koguo kamwe kona ũgwati-rĩ kagathia tiri, ũkuona tuothe ndĩronaga tũbindio-inĩ ona ndũngĩona kũrĩa twagera, tũkaingĩra thĩinĩ wa mahiga mau. Tũnyamũ tũu tũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũruta hau. Okorwo nĩ hiti ĩyo gũtũteng'eretie kana irogo ĩgũtinda ĩkĩanĩria hau nja, no kamwanya kau tondũ nĩ kanini-rĩ itingĩhota kũingĩra. Tũnyamũ tũtũ ona tũtirĩ atĩ ũrĩa kwĩragwo nĩ gũthira irathira, nĩ tũingĩ mũno, no nĩkĩ gĩtũmĩte tũingĩre thĩinĩ wa Bible. Niĩ ndĩronire atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩ ũũgĩ wa kũmenya tuo tũtirĩ na hinya. Koguo tũkaruta hinya watuo kũrĩ kĩ? Kũrĩ ihiga rĩu twakaga thĩinĩ wao, rĩu tũikaraga thĩinĩ wao. Ithuĩ twĩna ihiga tũthondekeirwo nĩ Ngai, narĩo ihiga rĩrĩ nĩ Jesũ Kristo. Ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ na Musa hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarĩire nĩgetha aheo maaĩ. Ihiga rĩrĩ nĩrĩo twĩragwo mwamba ũcio tingizika. Na tũngĩingĩra thĩinĩ wa mwamba ũyũ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũruta ho, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũraga tũngĩaga kwĩyeheria ithuĩ thĩinĩ wa mwamba ũcio. Na mwamba ũyũ nĩ Jesũ Kristo ũrĩa wambirwo nĩ ũndũ witũ. Twĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wake, twĩtĩkĩre kũregera thĩinĩ wake, nĩgetha tũtuĩkage andũ a kũgitĩrwo nĩ hinya wake. Ithuĩ ene mũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 28 kamweri 15 harĩ ũndũ handĩkĩtwo kuma 12-15 twahetwo ũhoro wa the King of Tyre ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mũcukani. Na ũrĩa kwĩragwo atĩ Saitani hĩndĩ ĩrĩa ombirwo arĩ mũthaka, arĩ na ũũgĩ nginya mũthenya ũrĩa agĩire na waganu agĩikio kuma kũrĩ igũrũ. Ithuĩ Saitani oima arĩ ona ũũgĩ na wara ũcio, na nĩ mũkuona ũrĩa henereirie Hawa mũgũnda-inĩ wa Edeni akĩmwarĩria kahora. Hawa agĩthiĩ kũheana kĩrĩra kĩingĩ twatorĩtio, tondũ Saitani okire akĩmũria mũrerirwo atĩ ũhoro wa mũtĩ ũyũ, tũrerirwo tũtikanaũrĩe atĩ mũrerirwo nĩ Mwathani tũrerirwo tũrĩ indo ciothe, no mũtĩ ũrĩa tũtikanaũrĩe tondũ ũcio ũrĩa tũkarĩa no gũkua tũgakua. Saitani akĩmwĩra Saitani na nĩoĩ weakness yaku ya Hawa yarĩ kwaria nginya maũndũ akorĩtio, akĩhingũrĩra mwanya ũrĩa Saitani ahũthĩrire kũmũtwara. We magerio maku mokaga mũno, waya gũkorwo hihi no wage kwamũnyĩka mũno ũngĩtigĩrwo mbeca ciene kana ũtue biacara wahanda. Waga gũkorwo ũtigĩirwo nĩ mwene mũgũnda na we nĩ kũmũrũmio mũrũgani kana mwene matatũ na nĩ mũrũgani, kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra waku nĩ kũrũgani. Niĩ ndiũĩ waya gũkorwo thĩna waku mũnene nĩ atĩ kanua gaku nĩ kahiũhaga kwaria maũndũ matagĩrĩire, tũcuku kũneana ndeto, ũgacoka wakinya ũguo wamenya nĩ wahĩtia-rĩ ũkarũga na ũkamera ngũmwĩra ũguo nĩgetha tũhoerie ũhoro ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩ we nĩwe wĩrĩgwo
na wende wewe harĩa cindani ũgũkoragia. Reke itũtuĩke ta tũnyamũ tũtũ tũrĩa tũikara. Rekere thĩinĩ wa Kristo. Shaitani tũragwo thĩinĩ wa Petero. Atĩ akoragwo ahana ta mũrũthi. 1 Peter 5:8. Atĩ shaitani ahana mũrũthi. Ũrathiĩ ũrũgwo ũkĩrumaga ũgĩcaria mũndũ ũkũrĩa. Werekereria woima ihiga-inĩ rĩu nĩ ũkũrĩo. Reke tũikare thĩinĩ wa Kristo. Tũhana ta tũnyamũ tũtũ. Nĩgetha tũrĩkĩtie nĩ atĩ hengeretwo ngigĩ twerwo citirĩ mũthamaki, no ngigĩ cithiaga ciumanĩte thutha. Ngigĩ rĩmwe tondũ nĩ ta ndathi no ũmĩnyite no mĩcrash, no ngigĩ ciũmbũkagĩrio milioni, na milioni icio ona cingĩra gũkũ igũrũ cithiaga ũguo gũkahana ta riũa rĩahumbĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ nduma, nĩ ũrĩa cingĩhia gũkũ igũrũ. Na wona ciakwa nyeki-inĩ ciagwa mbembe-inĩ, ona Kenya mĩaka ĩigana ũna mĩthiru kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na ngigĩ iria twĩtaga desert locusts, tuĩkaga mwaririkana hĩndĩ cirokaga na cikanina kila kitu. Ĩmwe ndĩrĩ ũndũ ĩngĩgwĩka, ci nyingĩ irutaga wĩra mũingĩ. Tũrĩ hamwe akristiano, tũrĩ hamwe family members, tũrĩ hamwe andũ a cell, nĩ maũndũ maingĩ tũngĩka. Ithuĩ tũtihana ngigĩ, twĩna mũthamaki na mũthamaki witũ nĩ Jesũ Kristo. Tũngĩrũmĩrĩra ũcio gũtirĩ hĩndĩ tũkora. Na mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya mũico wa rũgendo rwitũ nĩ tũkaingĩra mũthamaki-inĩ wake. Army ya Kristo ndĩrĩ yahoteka. Wewe wiki weheria thĩinĩ wa army ya Kristo, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhoteka. Tondũ ũkũhana ta ngigĩ ĩyo ĩrĩa ĩnyitĩkaga nĩ mũndũ ũkambĩka ũguo ĩgakua. No ine nyingĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩciĩka. Thigiriri na mũthũa na ciabu gũtirĩ ũndũ ũngĩciĩka ciĩ nyingĩ. No ĩriki ũkũmĩka ũguo ũmĩmondore. Reke tũtigae kuona Shaitani atĩ nĩ kamũndũ gatarĩ na ũũgĩ. Reke tũtigae gwĩciria tũrĩ gũkĩra Shaitani. Tũtirĩ na warata wa Shaitani. Tũhotaga kwĩgitia hinya wa Shaitani na wara wake. Only tũrĩ thĩinĩ wa Kristo tũmũrũmĩrĩre. Tũngĩrora ũguo tũkuonaga ithoma rĩu rĩa kerĩ, kanitha wa Kristo ũrĩ na andũ aingĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka. Amwe makorwo marĩ prophets, amwe makorwo marĩ akũheana kiugo, wee gĩtagĩra waku no ũrute na gĩtĩo. Ya mũico nĩ Njagathio. Njagathio hatirĩ ũndũ mũnene ĩkaga tiga gũtamba. Na Njagathio rĩ ĩnyitagĩrĩra ngingo nginya ĩkenyitĩrĩra ngirathi nĩ ambataga nacio. Ngeko kanyamũ kanini mũno tondũ nĩ karĩa gatarĩ rangi kaingĩraga nginya nyũmba cia thamaki, kaingĩraga nginya nyũmba cia thamaki nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tũgũrũ-inĩ twayo karĩ tũnyamũ hooks, thousands of hooks, kanyita ũguo nĩ tuo twĩnyitagĩrĩra. Ĩgathiĩ yonaga andũ a thitima makĩambata gĩkĩngĩ kĩnene na tũnyamũ mathiaga makĩnyitaga ũguo. Niĩ ũndũ ũrĩa tũgambĩrĩirie nĩ atĩrĩrĩ, tũhane ta kanyamũ gaka gerĩtwo gacarathi kau ka ngeko. Nĩkĩ gĩkĩ tũrenyitĩrĩra? Tũrenyitĩrĩra ciĩranĩro cia Mwathani witũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrona magĩtũgeta hinya, tũkarora economy tũkarigwo tũrorete kũ, indo no goro iragĩa, ũgatwara andũ aku thibitarĩ ũkerwo na kandi ya NHIF ndĩramenyeka, no rĩrĩ hena ũmwe watũheire promises ciake na ciĩranĩro ciake nĩ nyingĩ, na ũngĩmenya iria ũnyita-rĩ nĩ ũrĩgĩaga na hinya ũgĩthiĩ mbere. Twĩragwo nĩ ũngĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ wahota gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ, ũrakira ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu githĩ gĩkĩ kĩhiko-rĩ, mũirĩtu ũyũ kana mwanake ũyũ no watũmire njume ũyũ, kana nĩ kairĩtu gahikirio nĩ mũrũguo, kana kũndũ mwarĩtu ahikirio, waheanire kairĩtu gathara kana gokaga kahana ta ngari ima accident, ũkoragia Mwathani nĩ kũgũkũ. Mũtumia waku ahana tarĩ sister kana brother ya Shaitani, tondũ itake wĩra ndĩrona mũndũ. Nyitagĩrĩra promise ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa Zaburi 30 kamũhari-inĩ ithano. Nĩgũkorwo marakara make nĩ makahinda o kanini, no ũtugi wake nĩ wa gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no kĩrae ũrĩkũ wothe, no rũciinĩ wakĩra kũrĩa. Ũkanyita Isaia hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo wĩna thĩna. Isaia 43 mũrango wa kerĩ. Rĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ, rĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ kana ũkũhĩtũkĩra mwaki-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ magagũtwara, gũtirĩ hĩndĩ mwaki ũcio ũgagũcina. Ũngĩkorwo nĩ wegereire ũtũũraga wĩtungumanagia na andũ angĩ maheagwo promotion ũgatigwo hau, tiga gwĩcokia. Rora Zaburi 75:6 ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtũũgĩria mũndũ ndumaga na irathĩro kana ithũĩro, ona kana kuuma kũrĩa werũ-inĩ, nyumaga kũrĩ Jehova.
Wait upon the Lord. Niterera ikira shira shira. Ucoke uririkane ahingania ĩrĩa mĩnene kĩrĩma ĩrĩa ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngamũtiganĩria o nginya mũico wa mahinda. I will never leave you nor forsake you until the end of time. Na ĩrĩa ya mũico nĩ ndete tu. Na nĩyo kwenda niĩ gũthiĩ nayo. Ndĩrenda we wĩyũrie nĩ verse ĩrĩkũ ĩgwaka. Niĩ nĩ njaka kũmbuo. Nĩ ya verse chapter 23 of the book of Psalms. Zaburi 23 nĩ tũmĩoe number 6. Surely goodness and mercy shall follow all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord. May God bless Kaine Jehova de hatekaine akijoya kijiga kudukwani na Jehova kirereiye aitekera koigwa kiro kwa Jehova ewe hinya wako airahiro yakwa Thank you, my sister, tondũ wa gũtũũria kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha twarĩrie na nĩ wakinyĩra ngoro citũ na njĩra nene mũno. Tũtikũiyĩrwo Ngai nĩ watwarĩria na mũndũ wothe nĩ amenya ũrĩa angĩenda gũikara. Na ũndũ ũmwe wangenia nĩ ũhoro wa gacagathi kau ka mũthũngũ gaka ka rupino kakeko nĩ mũkoaga gacagathi kau rĩu gwakwa njũragio nĩ gatũngamĩra gaka nĩ ka rupino ka mũthũngũ. Na wĩra wakwa nĩ mũnene mũno tondũ nyũmba harĩa tũikaraga kwarĩ na nyenje nyingĩ mũno. Na rĩu nĩũrakĩmenya wĩra wakwa kũhũrana nacio kũrĩa ithuĩ tũtangĩkinya. Koguo nĩ wega kwĩmenya, nĩ wega gwĩka atĩa? Kwĩmenya ta gacagathi kau kũrĩa gaikaraga koyaga indo ciakwa kũu. Koguo nĩ wega, no ithuĩ twerwo nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na ihiga-inĩ hau he Mwathani tũtũũre kwĩ Ngai. Koguo my sister, Mwathani akũrathime. Na inyuĩ bamĩrĩ ya Mũcori mwĩtĩkĩre gũikara kwĩ Mwathani tondũ kwĩ Ngai gũtirĩ hathara. Nĩgetha tũkinyĩre ciugo icio tũkũruta indo citũ na ũndũ wa mũhothi wa kwĩyendera na kũina rwĩmbo namba Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Rwĩmbo namba 47 Ngai haha.
kazi ya mikono yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tuketi, tuna few notices so that we can wind up our service. Confirmation classes are still ongoing. Confirmation classes wala kia moko kama department likwenda gushokia ngatho yundu wale manyikirire na rero wa gushwaka ihigo ngai amurathime aria meranĩire mathina mbere kuhingia ciĩranĩro ciao. There will be a CCMP Church and Community Unity process. Corrosion of the session today, the Nyanya, all are invited. Mweri mĩrongo ĩna kenda July, we were corona training area all the Mary self leaders and their committee members, in the service committee and several members. Na remara magenda ukorwo magithoma thomona gutongoria service mweri 29 kumagia thaa ithatu niguo tugakorwo na training koguo kindly those that are mentioned put it into your diary tone horo wa bata ukautrinwo getha iheo citũ tũgũtaũgĩrio nĩ mwarimũ irute wĩra na mwĩrĩ wa Kristo wakĩke. On 30th July, it will be a diocesan altar servant day. Togo mwalimu amuririkania igĩtwo nĩ diocese kuririkana arĩa matungataga kĩgongona. Kindly organize yourselves. On the 13th of August, we'll have a praise and worship Sunday. 13th of August, kuja kumsifu na kumtukuza Mungu kwa uimbaji. Kwa hivyo basi mnaulizwa mjitayarishe na mje mkiwa mmejitayarisha kumsifu Bwana. All members are requested to wear full black and a touch of orange. Plus, I don't know whether dancing suit, they got to share probably that's what I'm hearing. On the 27th of August will be a hymnal Sunday. Kwa hivyo basi yale ambao tumeandalia wa Kristo ni hayo, na pia Mungu awabariki sana na haswa wageni wetu arĩa matũke ũmũthĩ mwacoka kwanyu mũtware ngeithi citũ wa maitũhoe. Gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe igongona rĩega na service thaka na ina rĩrĩ mũingĩ, na makĩria kuuga kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩoka na njĩra nene kĩhĩtũkĩire kũrĩ ndungata yaku mwarimũ witũ, na gatatũ challenge mũno tandũ tondũ tũrĩ tũnyamũ tũnini na nĩ tũhotaga gũikarania no ithuĩ tũrĩ andũ na tũhotaga gũikarania. Mwathani ũtwarĩrie ona mĩciĩ-inĩ na bũrũri-inĩ nĩ tondũ unity na andũ me hamwe maũndũ nĩ mekĩkaga wega. Rĩu gĩtũe moko-inĩ maku wiki ĩno twambĩrĩria nayo, Mwathani ũtũhe njĩra cia maũndũ marĩa tũgwĩka, na watũhe mwĩko okorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa kiumia tũkĩte no tũgũcokeria ngatho. Rĩu nĩguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia andũ acio na gwĩcia kwanyu naguo nĩgetha mũtũmenyete gĩtũmi mwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩtwarane hamwe na inyuĩ inũkanĩre kwanyu mĩciĩ-inĩ mũndũ na hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thank you. Ashikon na ruo rwĩmbo rwitũ rwa kuma tũkũina Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete na tũrĩ na gĩkombe gĩa cai na twarĩkia ũguo mũtĩkĩre tũthiĩ na horo-inĩ harĩa tũnyuagĩra gĩkombe gĩa cai. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete rwĩmbo namba 37.